Kĩeha na maithori nĩcio cigũmĩire aikari a itũũra rĩa Waitua Kaha-inĩ wa Ndiang'arari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kauntĩ-inĩ ya Murang'a thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 70 na mũrũwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 gũkorwo moragĩirwo kwao mũciĩ na mĩĩrĩ yao ĩgatĩo mũgũnda-inĩ ũndũ ũrĩa ũgagaĩtie aikari a itũũra rĩrĩ. Kwĩrĩkanĩte Margaret Nyambura na mũrũwe Benson Mũhũngi maragũthirwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu ona gũtuĩka mũingĩ ũrĩa ũrigainie nao ugĩte hĩndĩ ya gĩko gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũramenyire marĩa marathiaga na mbere kuona gũtirarĩ ngucanio kana mbugĩrĩrio ĩraiguĩkanire. Aroneka tarĩ ngima araimaga nayo nyũmba riko athiĩ nayo kũrĩa nyũmba nene hena ngima yuma hau ũguo mũrango-inĩ na thani. Ma niĩ ndiũĩ ingiuga atĩa nĩ tondũ niĩ mũtumia ũngĩ nĩwe njiguire oiga mbu. Niĩ ngĩcoka gũka gũkũ niĩ ngugaga nĩ nyina wa Cikũ na ndamũnyita ũguo ndamũria nyina wa Cikũ nĩ kĩ anjĩra ĩhĩ ti nyina wa Cikũ ta thiĩ na hau Nyunjirĩ wone ũrĩa ndona wa Njasa. Niĩ ngĩcoka gũthiĩ hau niĩ nĩguo ndĩrakora niĩ guoko na niĩ ndona guoko kũu nĩ kwa Cikũ. Na kuona kĩhumo kĩa njũragano ĩno nĩ kĩiga kũrĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ, Nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mahinda kwa mahinda mũciĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngucanio. Mũrũ ũcio ũragĩtwo harĩa nĩ aranyuaga njohi, nĩ arokaga rĩngĩ na tũmanegene twa gũkũ kwao mũciĩ, rĩngĩ mangĩronekire nĩ mahũrana nĩ marahũrana rĩ, mamu wao nĩ araigaga mbu, na mũthuri wa itũra anoka na akamataithũra na agakora no ũrĩa andũ mairanaga hihi mũciĩ. Ona kũrĩ ũguo mũiruwe wa mũtigairĩ augĩte Nyambura ararĩ mwendi thayũ na ndararĩ ũru na mũndũ, Ũguo ĩno nĩ ndeto ĩmatigĩte na ihoru na kĩmako kĩnene. Ona ndirĩ ndona neighbor wa magegania ũguo nai Ngai niĩ ma ndirĩ ndona ndirĩ ndona. MCA wa itũũra rĩrĩ Simon Mbũrũ wa Wamweya nĩagiritanĩtie ciĩko ici cia njũragano na wongerereku wa ũnyui wa bangi mwena ũyũ, akiuga ica ikuhĩ mwendia wa bangi nĩerĩga gũikio ngoro na thutha ũcio akĩrekererio. No ndĩhoe ũndũ ũyũ ũhĩkwo na ihenya Ndũkaigwo ta maũndũ marĩa mangĩ manaigwo. Ũhĩkwo na ihenya nĩgetha tũmenye mũndũ ũyũ ũrekire gĩko gĩkĩ arekire nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ na aronũhire mwanake na nyina nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Na kuona arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ marakuire mũciĩ-inĩ ũyũ, maabithaa a borithi nĩmahoetwo kwambĩka ũthuthuria mbaranginyo nĩ gũtigĩrĩra arĩa maratabania gĩko gĩkĩ nĩmaikio ngono. Mĩĩrĩ ya aya erĩ nĩ ĩkuirwo nĩ maabithaa a borithi gũkũ mĩhang'o ya ũthuthuria ĩkĩambĩkwo nĩguo kũhĩtana na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.